Ica ikuhĩ gũkoretwo na wongereku wa mĩtino ya barabara ĩracũngĩrĩrio nĩ ngari cia ũkui wa mĩraa barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea, na nĩkĩo County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso na kamĩtĩ ya ũgitĩri hamwe na NTSA matabanĩtie mũcemanio na mũingĩ wa PI na mwena wa Mwea nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ngari cingĩnyihia thibindi. Alaso ugĩte nĩ magĩte na gĩikaro na arunake kuma kaunti ya Embu na Meru wa kwarĩrĩria ũrĩa ngari ici ciagĩrĩire kũnyihia thibindi kuona mĩoyo ya andũ ĩrĩ na bata. Driver anafika hapa taoni kama hii anaenda spidi ya hali ya juu sana. Bodaboda naye ndio hiyo tutachukua hatua. Agitongoria ikari MC wa wadi ya Tebere Peter Karinga augĩte ngari cia mĩraa ikoretwo igĩcũngĩria mĩtino barabara-inĩ mwena wa Mwea mwaka mũhĩtũku, ciana igĩrĩ cia thukuru ikĩgũthwo na gũkua na amwe a ikari matigĩtwo na wonje. Tũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno haha ngũrũbani na ikuũ icio ikoretwo ikĩrehwo nĩ ngari cia mĩraa nĩ ũndũ wa kwaga observe sheria cia barabara wega. Ũmũthĩ tuma na thirikari yothe ya county government magĩtũteithĩrĩria nĩgetha ikuũ icio cia andũ arĩa marakua nĩ ũndũ wa barabara ajali cia barabara cinyihanyihe. Karinga ongereire atĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩoya watho moko-inĩ na kũgiria ngari ici kũgera barabara-inĩ ĩno kuona gũtirĩ makinya thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma gũtigĩrĩra ngari ici nĩ cianyihia thibindi. Haha gũtirĩ gũteng'era 50 kilometers na twekĩra watho mũnene mũno na andũ othe a bodaboda nĩ tũnyitanĩire to make sure atĩ ngari icio cia mĩraa itigũteng'era rĩngĩ na tũtikũnoga. Borithi no inoge no ithuĩ tũtikũnoga. Marĩũkaga mĩthenya ĩrĩ tũgacoka hau. Ithuĩ tondũ nĩ tũĩ tũikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ mũno, DCC egũka mĩthenya ĩrĩ yathiĩ no ithuĩ mambĩrĩrie. Mwena-inĩ wa maabitha borithi maugĩte ngari ici ikoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ atwarithia angĩ a ngari na no nginya marũmĩrĩre watho wa barabara. Mnapiga watu, hiyo mkosa yote ya bana. Ukitoka kwa main road, give way, stop, gari ipite, alafu uendelee na safari yako. Ya pili, muna overtake from wrong side. Tumeona ajali imeanza kuongezeka. Haswa tunasikia ajali ambayo imetokana na specifically gari ya mĩraa bodaboda. Gari ya mĩraa bodaboda. Gari ya mĩraa bodaboda. Aikari na makĩria atwarithia a nduthi maugĩte mathiĩte na mbere na gũtangĩka kumana na ngari ici cia mĩraa na o mũthenya igacũngĩria mĩtino ĩndĩ rĩu ciaigana nĩ ciaigana na ũyũ nĩ ũndũ mategwĩtĩkĩra. Tikwenda gũcina ngari ya mũndũ, tũtikwenda kũraga mũndũ, nanyita tũkauga ngari ndĩna mahĩtia, mũndũ no ena mahĩtia, nanyita ndereba no ena mahĩtia na ndo sento mahĩtia rĩu mekana. Wona twakũnyita wĩ mũtwari wa mĩraa, wĩ ndereba cia mĩraa, tũgũkũhũra iboko kuma 15 tũtegũcaĩrĩra kana bĩbute. Nanyita tondũ ndũngĩũka ũgatũragĩra ciana citũ ũgatunanga magũrũ, tarĩu ũngĩthiĩ hakĩrũgũya nĩ andũ aingĩ mũno mena cuma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.